Nginyagia hingo iria cirĩ handa thaa mũgwanja cia mĩarahuko ya ũmũthĩ. Tukwambĩrĩria na riboti ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ marĩgĩtarĩ na marĩgĩtarĩ arĩa matungataga thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ marũrũnganĩte na nĩ matabanĩrie mũrũrũngano wa thayũ magĩtetia kwaga kũrĩhwo thĩinĩ kana kwaga kũrĩhwo kwa motungata ma NHIF ona thengia wa mbeca ciao gũkorwo cikĩrengwo kuma mĩcara-inĩ yao. Marĩgĩtarĩ aya marũrũnganire nginyagia wabici ya gavana wa kaunti ya Nairobi na kũrĩa maugĩte atĩ matikoretwo makĩamũkĩra motungata ma NHIF kwambĩrĩria mweri ũyũ, makiuga atĩ thirikari ya kaunti ĩregwatia thirĩ ũrĩa watigĩtwo nĩ rũhonge rwa motungata ma Nairobi rũrĩa rũĩkaine ta NMS. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie ũrĩa gũkĩikarĩte na mwandĩki witũ Ngina wa Ndurua nĩwe ũrakĩrũmanĩrĩra na riboti ĩno. Thengio muno Gĩchimo, na nĩma ũguo wakiuga twambĩte kambĩ nja ya wabici cia thirikari ya kaunti ya Nairobi kana wabici ya gavana wa kaunti ya Nairobi, na nĩ thutha wa mũrũrũngano ũrĩa ũgĩtabanirio nĩ marĩgĩtarĩ arĩa matungataga thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ gũkũ Nairobi. Mũthenya wa ira nĩ marakorirwo magĩkĩheana notithi na marauga mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ motungata megũkorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thibitarĩ cia gũkũ Nairobi nĩ gũkorwo matarĩ maraiguithanĩria na thirikari ya kaunti no ũbatiĩ gũkorwo akĩrĩha marĩhi mao ma kandi kana ma motungata ma NHIF. Na tondũ marĩ o haha matirĩ marambũra kambĩ yao marĩ o haha, ndenda tũkorwo tũkĩaranĩria na ũmwe wao nĩgetha akorwo agĩtwĩra hihi ngucanio ĩno ĩrĩ ho gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Nairobi na arĩa marakiuga nĩ arĩa makĩheanaga motungata mao hau kabere rũhonge rwa motungata ma Nairobi rwa NMS nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na no ũbatiĩ gũkorwo akĩmatungatĩra na no ũbatiĩ gũkorwo akĩheana motungata mao nĩgetha makorwo makĩamũkĩra motungata ma NHIF. Kuhĩrĩria tu ũtwĩre rĩtwa rĩaku na ũtwĩre ũmũthĩ nĩ tuona mũrũrũngano ũrĩa mwagĩtinda mũkĩrĩ naguo nja ya wabici ya gavana, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩ mateta marĩkũ mwĩnamo? Good. Niĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ Mũriũki na ndĩ ndagĩtarĩ ũmwe wa mandagĩtarĩ makoragwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Na ũmũthĩ thibitarĩ ciothe cia mũingĩ cia kaunti ya Nairobi gũtirĩ thibitarĩ ĩraruta wĩra. Na nĩ ũndũ wa kũgucania kũrĩa tũkoragwo tũkĩgucanĩtie na kaunti ya Nairobi, na thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ atĩ mandagĩtarĩ othe marĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi gũtirĩ mũndũ wĩna medical cover. Rĩrĩa twarĩ NMS twahetwo NHIF comprehensive cover na ĩno ti favor makoragwo magĩtũhe. Mbeca ici nĩ gũtinio tũtinagio mũcara-inĩ. No kuma twacoka mathibitarĩ-inĩ under Nairobi County Government, ndagĩtarĩ othe makoretwo matarĩ na cover ya medical. Sadly tũraruta wĩra thibitarĩ-inĩ tũkaiga magwati-inĩ manene, no bado ithuĩ tũngĩrwara motungata marĩa tũraheana ndagĩtarĩ ndangĩhota kũheo motungata macio nĩ ũndũ wa county government ya Nairobi kwaga gũkorwo atĩ yatũtinia mbeca citũ cia medical ndĩranengera NHIF. Koguo NHIF ĩgatuĩka nĩ suspendete cover itũ. Ndaigua mũkiuga kuma na mĩario gatagatĩ ka NHIF na thirikari ya kaunti na ũmũthĩ thaa igĩrĩ cia rũcinĩ muma motungata maya macokerio. Hihi nĩkĩ gĩtũmĩte mũkorwo mũrĩ o haha angĩkorwo nĩ kwarĩ na kũiguithanĩria atĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩcokerio motungata manyu? Reke njuge ũngĩona tũkĩte kũrũrũngana ti atĩ tũkĩrire kĩroko tũgoka kũrũrũngana. Nĩ ũndũ tũkoretwo tũgĩbanga, tũkoretwo twĩna mĩcemanio mĩingĩ mũno na hĩndĩ ciothe tũkoretwo tũkĩrwo rorai rũciũ kĩroko nĩ mũgũkorwo mwĩ covered. Na nginya ũmũthĩ ũyũ kĩroko tũkwĩrwo tũtũrore nĩ tũgũkorwo twĩ covered. No ngũkwĩra nginya thaa ici nĩ thaa cigana? Thaa ici nĩ thaa thita cia mũthenya gũtirĩ ndagĩtarĩ wĩ covered. Ona thaa ici mũndũ angĩgĩa na accident agwe kana kĩndũ ta kĩu gũtirĩ mũndũ wĩ covered. As we speak kwĩna mandagĩtarĩ arwaru me thibitarĩ makomete na nĩ mahetwo discharge no matingiuma tondũ mena bill. Koguo ũngĩona tũkĩte haha as a last resort tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩtie. Na andũ acio makoretwo magĩtũhe false hope atĩ tũcoke nĩ magũkorwo matũkaba rĩmwe ũkoragwo na ma release cover ĩyo kiumia kĩmwe tũgacoka wĩra ningĩ ĩkaga gũkorwo ĩkĩruta wĩra. Koguo ũrĩa tũrauga nĩ tũnogete na tũtigũcoka wĩra tũtarĩ na medical cover. Nĩ njũĩ kinyagia rĩu gavana ndarĩ aramwarĩria no nĩ ndona nĩ mwaneana mateta manyu kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi. Hihi mwerekera kumagia hau rĩ mũgũkorwo mũkĩrũmĩrĩra makinya marĩkũ na kana hihi nĩ mũgũkorwo mũgĩcokereria motungata-inĩ angĩkorwo thirikari ya kaunti ndĩgũkorwo ĩkĩmwarĩria? Reke tuge nĩ twaneana petition kũrĩ county assembly
tondu nä tå kwä njama na frustration iyo nä tå njama ä rä a rä ho nä atä marenda matå rute NHIF matå twarä private cover no ithuä tå rä ta kä ama kä a mandagä tarä tugä te ithuä tå rä aruti wä ra a thirikari na gå tirä hä ndä må ndå agå tå ruta NHIF ä rä ya thirikari athiä tå tware private cover nä å ndå wa maå ndå mangä tå tigwä tä kä ra å guo koguo nä tå ramenya frustration nä moä å rä a magä rwo nä gwä ka no probably frustration ä no marenda matå tware private cover å ndå å rä a tå tagwä tä kä ra koguo ithuä tå rä å kaga haha every single day na gå tirä å tungata å gå thiä na mbere mathibitarä-inä tå tarä tå raheo cover itå. Thengio muno na ucio niguo murugamo wa marigitari a kaunti ya Nairobi na makiuga gutire utungata no mwe ugukorwo githie na mbere kwambiririo mothe kinyagia riria thirikari ya kaunti igakorwo ikimathikiriria na ungikiririkana no ta kiumia kimwe tu riu ningi githiru kuma ningi nao marigitari a kaunti ya Kiambu nao mamba kurugamia mihango o ta ino ni undu wa mateta magukorwo magithamirio kuma ruhonge rwa motungata ma NHIF magatwarwo thiini wa motungata ma kambuni kiumbe ni tugukorwo tukirumanirira na uria maundu megukorwo magithie oro hamwe na gukorwo tugithie kurora uria motungata maragithie na mbere thiini wa thibitari na ririkana gutire ni makorwo makiuga ati gutire motungata o mothe marathie na mbere thiini wa thibitari ta thibitari wa Mama Lucy ta thibitari wa Mbagathi oro ndomwe na thibitari ingi nini iria itungatagira aikari a kaunti ya Nairobi. Njokie mwaro kuriwe Gicimo ni tugukorwo tugithiururuka thiini wa kaunti ya Nairobi niguo tumenye hihi aria mataramukira motungata ma urigitani marakorwo magika atia na ni thibitari iriku ingi hihi magikorwo makiamukira motungata maya. Njokie mwaro kuriwe Gicimo. Egio ngena ndurwa na ugithie na mbere na kurumanirira na riboti iyo tugukorwo tugikurehera riboti iyo thiini wa mohoro maitu maria marumireire egemaine na marigitari kuma guku kaunti-ini ya Nairobi. Omothe ari mothe wa kimabũrũri wa kuhinyĩrĩria ũhũthĩri wa mĩbira rĩu mambura maya nĩ hingo marathie na mbere mwena wa Thika. Mambura maya rĩu marahanĩka o rĩrĩ gũkoretwo gũkĩrĩkana atĩ kũrĩ na ũnyihu mũnene wa mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ. Mwandĩki witũ Mathew Ndung'u arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Thika na rĩu reke tũnyitanĩre nake atũmenyithie marĩa marakunũka. Mathew, geithĩka mĩarahũko ĩno tũmenyithie mĩbira ĩraga nĩ ũndũ wa kĩ na andũ megũcoka meke atĩa? Cia mwanya Gicimo na tarugu wakorwo gutarĩria twĩ gũkũ taũni-inĩ ya Thika thukuru-inĩ wa University ya MKU na gũkũ tũrehetwo nĩ ndeto ciĩgiĩ wendo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ guothe thĩ na gũkũ tũkĩte kũrora anyiti itemi na honge ngũrani cia gĩthirikari iria ciũkĩte gũkinyia ndũmĩrĩri itiganĩte ciĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩbira ĩno na ndikwaria mũno Gicimo njĩtĩkĩrie nyitanĩre na athagania a kĩgomano gĩkĩ matũtarĩrie maharĩrĩirie mũkenya ndũmĩrĩri ĩno ya gũtambia ũhoro wa ũhũthĩri mwega wa mĩbira ya kondomu maramĩtambia na njĩra ĩhana atĩa twaranĩrie nao ũkambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku twĩre ũrũgamĩrĩire rũhonge rũrĩkũ na mũthĩ ũyũ wa kuona wa gũkũngũĩra mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ mũkũngũagĩra na nĩkĩ? Thengio mũno arĩ twandĩkagwo ndagĩtarĩ Samuel Kinyanjui ndĩ director wa organization ĩtagwo AIDS Healthcare Foundation gũkũ Kenya na AIDS Healthcare Foundation International nĩo mathaganagia ũkũngũĩri wa mũthenya ũyũ thĩ ciothe gũkũngũyagĩra mĩrongo ĩna na ĩna na gũkũ Kenya twĩna tũtabanĩtie mĩcemanio ta ĩno taũni-inĩ ithano no gũkũ Thika nĩguo tũrehete kĩũngano kĩrĩa kĩnene nĩ tondũ nĩ tũĩ mĩbira ĩno nĩ ya maana mũno na tũmĩrehage mũthenya ũyũ wa gũkĩa mũthenya wa wendo wĩtagwo Valentine's Day gũkera andũ ujipange kabla uja mess ujipange a condom bila uja mess. Mĩbira ĩno ya wendo nĩ ĩgiragĩrĩria maũndũ maingĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ĩgiragĩrĩria nda itabangĩtwo ĩkagirĩrĩria mĩrimũ ya njĩra ĩyo ya ũciari na ĩkagirĩrĩria ũgwatania wa mũkingo. Ĩna baida nyingĩ mũno kũrĩ ithuĩ a Kenya. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kuga ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ kwĩna ũnyihu wa mĩbira ĩno nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani. Ũndũ wa mbere thirikari nĩ ĩnyihĩtie mbia iria ĩtũmagĩra kũgũra. Ũndũ wa kerĩ thirikari ĩkagathĩka taxes iria iragiria arĩa matũteithagĩrĩria nayo gũthiĩ na mbere kũrehe. Ũndũ wa gatatũ arĩa matũteithagia nao onao nĩ manyihĩtie mbia iria magũra mĩbira ĩno nayo.
no nä ingä enda kwä ra njamba nyinyi nothe å rä a mahutagä ra mä bira ä no na mä å thä å rä a kwagä rä ire ona yaga gå ra tondå no ä kå girä rä rie korwo na må rimå å ngä thå kia maica maku kuma rä u nginya thikå cia rå cio. Ndagĩtarĩ tũtanarĩkania Akenya nĩ maiyũkĩtie mĩbira ĩno. Akenya nĩ maiyũkĩtie mĩbira ĩno mũno na nĩ mamĩhũthagĩra. Thĩna ũrĩa makoretwo naguo nĩ kũrĩa mangĩgũra. No yagĩthiĩ kũrĩa yendagio mĩgũra kũrĩa ona kaũndũ mũndũ nĩ aiguaga ũthoni agĩthiĩ kũgũra. Nĩkĩo twendaga ĩno tũigaga handũ keheri-inĩ harĩa mũndũ akĩoya atakoragwo na thĩna wa gwĩka atĩrĩrĩ wa gwĩcuka kana kuona thoni. Thengiũ mũno Gĩcimũ, haha ndĩna mũthamaki wa condoms, etagwo King of Condoms. Ĩtĩkĩria njaranĩrie nake atwĩre ũnyihu wa mĩbira ya condoms ũngĩcũngĩrĩria mathĩna marĩkũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ kĩndũ kĩrĩa kĩratũhũra mũno thĩinĩ wa haro ĩno ya mũkingo nĩ atĩ kwĩna airĩtu maragĩa ciana iria gũtagĩrĩire makagĩa tene rauga ciĩ pregnancy na kana karĩa kanini thaa ici tũngiuga kena mwana nĩ ka mĩaka 10 thĩinĩ wa Kiambu County gakorwo mũciari na nĩ tũrauga wega mũno tũgerie kũgitĩra ciana nini kũrĩa mahu. Kwĩna mĩrimũ ya gonorrhea na rĩu tũrahũrwo mũno nĩ super gonorrhea thaa ici nĩ ingĩrĩire na germs ya mũkingo. No rĩrĩa twaria ũhoro wa mĩbira nĩ ĩrehaga maũndũ mana atĩ to kũgirĩrĩria mĩrimũ ona raka nĩ ĩrarehe andũ magagĩkorwo matarĩ na guoya na magakenanĩra na rũciũ nĩ mũthenya wa gũkenanĩra na nĩ tũrenda andũ megitĩre germs ya mũkingo. Nĩ activities irĩkũ irathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũngũĩra? Ũmũthĩ tũrathomithia andũ njĩra njega cia gũtũmĩra germs cia gũtũmĩra mĩbira tondũ andũ amwe matiũĩ gwĩkĩra mĩbira makorwo marĩa rĩu magekĩra kwĩna nduma magekĩra mena haraka mũbira ũcio ũgatarũka kĩrĩa ũkwĩgitagĩra ũgathiĩ. Ũmũthĩ ningĩ nĩ tũrenda kũrehe kĩndũ kĩerũ kũrĩ anake anini mamenyerete kũheo kondomu na rĩu thirikari nĩ mwaigua ndĩngĩhota kũgũra kondomu kwĩna ng'aragu kwĩna mathĩna maingĩ nĩ tũmareheire kondomu affordable ya ciringi 50 ĩretwo King's Condom. Ĩna nĩ ya kũbacĩrĩra yuthi atĩ o ũguo marathiĩ kũgũra ihũa rĩa kũheana Valentine makagũra ice cream makagũra chocolate reke matige kũigua ndindi makĩruta ciringi 10 ya kũgũra condom ciao mahote kwĩgitĩra tondũ maica. Thengiũ mũno Gĩcimũ, njĩtĩkĩria njaranĩrie na waku mũndũ wa mũthia, reke twaranĩrie nawe Margaret ũtwĩre kana we nĩ ũhũthagĩra condom na ayuthi aingĩ marauga condom cirĩ bad. Ũguo nĩguo kũrĩ? Niĩ nĩ hũthagĩra na ndiuga condom atĩ tũbage because at the end of the day tugaga atĩrĩrĩ kwĩrana kĩmwe. Aya, thengio mũno Mathiũ Ndung'u kuma kũrĩa mwena wa Thĩka ũhoro wĩgiĩ ũnyihu wa mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ. Mĩbira yaga nĩ wega ũkĩnyerekie ndũgagĩkorwo ũkĩyethera maũndũ matarĩ mega. Bunge ya kaunti ya Kirinyaga nayo nĩ cokereirie cikaro ciayo kĩroko kĩa ũmũthĩ na ũnĩ thutha wa MCAs rĩu magĩtanywo gũkorwo makĩarĩrĩria na kũhĩtũkia mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ya kaunti ĩno ya Kirinyaga. Ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa tanyĩtwo kwarĩrĩrio nĩ bunge ĩno nĩ riboti ya thirikari ya kaunti ya ũthii wa na mbere gwa kahinda ka mĩaka 5 yũkĩte. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Kirinyaga hetagwo Wainaina wa Kĩarie na arĩ thĩinĩ wa cikaro ici cia bunge. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe Wainaina tũmenyithie marĩa marahanĩka kũu Kirinyaga. Aya turethana na Wainaina wa Kĩarie kuma kũrĩa Kirinyaga. Wainaina angĩkorwo nĩ ũranjigua tũmenyithie marĩa marahanĩka Kirinyaga ĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ magĩkorwo magĩcokeria cikaro wĩkĩririkania atĩ Managi gĩkoretwo rũtha no kwa ihinda magĩcokia no nginya gũkorwo gũkĩrĩ na mũbango wa maũndũ marĩa magĩkorwo magĩkĩrongoreria ihinda-inĩ magĩkorwo magĩthiĩ na mbere na cikaro ici. Mamwe mamo agĩkĩhĩtũkia mawatho marĩa magĩkĩguna mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga makĩria na marĩa Wanjikũ wa Kirinyaga agĩgĩteire ũgĩkĩririkania atĩ o thirikari ya kaunti no nginya igagĩkorwo ĩkĩruta mũbango kana riboti ĩgiĩ maũndũ marĩa ĩgũgĩkorwo ĩkĩhingia ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 no kwa ihinda itao makĩrĩ haha ũkĩnjĩke gĩkorwo kĩaranĩria nao na njĩra na ihenya magĩtũtarĩria nĩ maũndũ maya marĩkũ magĩgĩkorwo magĩkĩrongoria magĩgĩkorwo magĩkĩra mũikari wa kaunti ĩno ya Kirinyaga maũndũ mahana atĩa harĩ maũndũ marĩa aragĩkorwo agĩgĩtanya kwa ihinda rĩrĩ maũndũ makĩgiĩ ũthii wa na mbere gũkĩambia na waziri Moses kwa njĩra na ihenya mũthenya wa mũthĩ nĩ mwacokeria nĩ maũndũ maya marĩkũ tũrakorwo tũgĩtanya kuma kũrĩ. Asante sana kitagwo waziri Moses ni MC wa Kanyakine Ward Kirinyaga County. Nitwacoka mũthenya wa ũmũthĩ mweri 13 wa February 2023 kuma rũtha rwitũ twathire December
long recess ni twagiuka na kwina maundu maingi muno mbere itu ni tondu kwina planning documents twaniko tukibitukia kuma kule kwa executive, kwina county budget oversight review paper, kwina county integrated development plan 22-27 year, twina annual development plan ya mwaka wa 2023-2024 na twina county fiscal strategy paper ya mwaka wa 2023. Isi ni document tuko tukibitukia ni ndwa maundu ma planning nigetha Wanjiku akorwo akiona services, kwina maundu ma development, maundu ma bursary, maundu ma barabara, maundu ma mai. As the assembly bamwe na executive nituko tukinyitanira turiki program cia mwaka uyu urathira mweri wa June na nigetha tuko tukiamba budget ino ingi turorete ya mwaka wa 2023 na mwaka wa 2024. Kugo ingi tukiuge hari maundu maingi ni magikao ikigweta horo wa budget gukina maundu ma planning reke maundu maria megukoma makigwo mbere muno hari report ici ni maundu megie kuguna Wanjiku wa Kirinyaga. Yes udauga ni uboro wa mani tondu budget iyo twathondeka yothe ni andu ma Kirinyaga, kwina maundu ma thibitari, maundu megie dawa, maundu megie barabara muno, maundu megie mai na maundu megie githomo ni tuko tukirora maundu ma basari na nigetha ciana citu ira ima thukuru-ini at this time ria kwina mathina ma megie ma mbeca, mathina ma kwaga irio nundu wa ngaragu, ciana iciko igithoma wega na iko itana mathina kura thukuru-ini ciao. Aya thengi muno ciagitagwo CPA Waziri Moses wa kuma kuria Kanyakire twiko tukirania na MC wa kuria Murinduko na njira nya mweshimiwa muthenya wa muthini mwacokereria gukina maundu maingi ta aikari a kuria gwaku mwena wa Murinduko mageteire kwa ihinda riri ni maundu maya mariku muko mwikirira muingi wa kaunti ya Kirinyaga. Thank you muno njitawa Charles Nyamwanyaga MC muthuri wa wadi ya Murinduko thini wa nitwacokereria thini wa mwaka uyu nigetha twanjie gutungatira Wanjiku wa Kirinyaga na mara turabariria ni ati mweri ni tukwa na public participation bara tukomo involve atuike wa gutumenyithia maundu maria ngenda tuike thini wa miaka 5 na mara tungika thini wa mwaka uyu. Koguo matanya maitu ni kuagirithia muturire wa Wanjiku, kuongerera maita kuria gwakwa ni undu ni kuritu muno, basari ria tukwa tukirekereria na rua muno na kuthweka barabara cio ni maundu maria turatanya gukinyaniria ibinda riri na tukwa tugitetera ibinda riri. Aya thengi muno tuko tukirania ngi wa muthia na ihenya muingi wa kaunti ya Kirinyaga kwa ihinda riri ukiri na matanya maingi kuri inywe ta atongoria aria magigithurirwo kwa ihinda riri mwagiko mugicokeria cikaro ici ni maundu mariku tuko tugitanya kuma kuri inywe. Asante bari twanjitago Joseph Kirago Muthura kuma wandi ya Thiba umane ati twacokeria twina matumaini maingi muno ma guteithia aikari a Kirinyaga especially kuria nyumite thiini wa Thiba mena mathina ma cukuru ndaikeno no maraka ya mbasari tiriro kana ngamera ugo tuingirite mbasari ni kurekerio ni ibenya niketha ciana ithome na mara mangi namo mena mathina na maringire ciana form 1 ni undu matirakoretwo mena namba kana admission number marari na thina ukorwo makibeo mbasari no ngavana iguru ni tuikarite na kethi na gatwira ona muni tukumeciria thutha kuingira cukuru ko gutewe egutigirirwo uboro wa mai ni gukaukite Mwea no mane ati kunyitana na manager wa NIB ni turageria ora tukabota at least mundu wothe akorwo na mai no mumisagine ngurubu iria ciothe ikoretwo ina irenda gucokanirira ni binda ria kumabangira budget cia cokanirira tumenye kundu kuothe isagine kuria kurenda kunywa mai ni gukunywa na mwayuthi tukakimera metererere ni ibinda tukoretwo turona mieri 5 na to ni twabingori ibinda-ini riri ni turamenya matire mawira ni turamenya biathara ni thuku maundu macio mothe ni muturenda gukorwo tukimathondekera. Halafu mwena wa security kwina mucemani turari naguo na DCC wa mwena wa Mwea West na rakiaririria ni gutigirira security ni yacokerera aciari aria maraka ya ciana ciao ni iraga kuthii cukuru ni undu wa kunya bangi ukorwo kwina madawa andu mararete maranywa madawa. DCC na security yake ni marekirire mukonde ati gugutiga kwathambia andu acio mothe niketha ciana citu itige kuthukio irumirire ara maregete cukuru macoke cukuru na andu acio mothe mararuta wira ucio gutuika ni maroka kwenderia andu magwitu madawa ni aratwikirire ati na aratwirira maundu macio mothe ni megutuika mekuthie uria kwagirire ni turakena ni undu wa kunyitanira. Ubangi ni gucokeria ngatho bwana Madam Governor ni ukorwo ni tuiguanaga twamwira agatuthikiriria na ithuĩ atwira tukamuthikiriria riu na twanyitanira umane ati Kirinyaga ni kuthi na mbere. Aya thank you muno acio ni atongoria aria athure guku bunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga mwaithie na mbere gututariria maundu maria kana mibango iria makina kwa ihinda riu ugikiririkania ati bunge ino ya kaunti ya Kirinyaga yako igicokeria kiroko kia umuthi cikaro thutha wa rutha kuria megwikorwo magigitigirira ati ni makihitukia mibango iria igukwe kiguna muingi wa kaunti ya Kirinyaga ukiri na maundu makigi horo wa budget maundu makigi gwibanga kana planning iria kana maundu maria aikari ya kaunti ya Kirinyaga megwikorwo magikiendekithia magikorwo magigikirwo na njara ni gwikorwo ni magigitigirira
gutigirwo ati magikigunika na tabara ici kuma mbunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga. Ngigucokerie mwara mwena waku wa studio. Thegio hwaire-ina kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩgĩmaine na mbunge cia kaunti gũcokereria nyingĩ cio ciracokereria cibatie gũcokereria kiumia gĩkĩ kwambĩrĩria ũmũthĩ. Haya, tũrĩ o hau mbunge ya bũrũri nayo nĩ ĩtanyĩtwo gũcokereria cikaro ciayo mũthenya wa rũciũ kuma rũtha na rũrĩa yathire mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku. Mamwe ma matanya marĩa megũkorwo magĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa mbunge ĩno nĩ kũhĩtũkia bajeti nini ya ihinda nĩguo gũtangĩkĩra ũrĩa tabarĩra citiganĩte cia thirikari cigũkinyanĩrio. Mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya nake arĩ thĩinĩ wa cikaro cia mbunge na ndĩrenda tũnyitanĩre nake atũmenyithie nĩ marĩkũ tũtanyĩte kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Mwaura wa Gunya, geithĩka, twĩre nĩ maũndũ marĩkũ matanyĩtwo gũkorwo magĩcokereria na ambunge mũthenya wa rũciũ. Thengio kuria wa gĩcimo na otoguo agĩkorwo kiugani atĩ tũkĩrĩ thĩinĩ wa cikaro cia mbunge ya kĩbũrũri mĩaraho ya ũmũthĩ kũrĩa tũragĩtanya kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ mbunge cierĩ ya kĩbũrũri ũndũ ũmwe na senate nĩ igakorwo igĩcokereria cikaro ciacio kuma rũtha rũrĩa magĩkoretwo makĩrĩ gũkĩririkana makĩoire rũtha rũrũ mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku. Na mũthenya wa rũciũ nĩ tũragĩtanya mbunge ici ikorwo igĩcokereria cikaro ici na ikorwo ikĩmũrĩka mamwe maũndũ marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩendekithia ũndũ ũmwe na mĩtaratara ya watho ĩrĩa ĩkĩrongoreirio gũkorwo ĩkĩhũra njeki tabarĩra itiganĩte cia thirikari, nyingĩ ciacio akĩrĩ imwe iria iragĩbatara nginya gũkuruhanio thĩinĩ wa bajeti ya bũrũri. Noguo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ tũkĩririkana kũringana na ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa Rĩngĩ Kimani Ichung'wa kiumia kĩhĩtũku nĩ agĩkorirwo akiuga nĩ magakorwo magĩkĩrĩra mũno kũhĩtũkia kana gũkorwo magĩthũrima werũ bajeti ĩrĩa rĩu magakorwo magĩthondeka bajeti nini kana ya ihinda ĩrĩa ĩgĩtagwo supplementary budget nĩgetha gũkorwo magĩkuruhania tabarĩra ciothe cia ũkũria iria thirikari ya Kenya Kwanza ĩkĩrongoreirie kana ĩragĩkorwo ĩgĩkĩrĩra gũkorwo ĩgĩkinyanĩria kumana na imwe cia tabarĩra iria irakĩrĩ thĩinĩ wa bajeti na iria yagĩthondeketwo nĩ thirikari hĩtũku ya President Uhuru Kenyatta. Na harĩ bajeti ĩno nĩ tũragĩtanya makorwo kana kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti ĩkorwo ĩkĩrĩkĩrĩirie gũkorwo ĩgĩthũrima mendekithia ma bajeti ta ũrĩa magĩtemanĩtio thĩinĩ wa cikaro ici cia mbunge nĩ ministry ya kĩgĩna kũhĩtũkĩra minister wa kĩgĩna bũrũri-inĩ Professor Njũgũna Ndung'u kiumia kĩhĩtũku mũthenya wa gatano rĩrĩa agĩkorirwo agĩtemania mendekithia ma bajeti ya bũrũri kũrĩa mendekithia maya mothe maragĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩthũrimwo kwa ihinda rĩrĩ nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti na kĩgĩna kĩa mũingĩ. Na kwa ndagĩka ĩno ũguo tũraria nawe Gĩcimo, kamĩtĩ ĩno ya bajeti ĩkĩrĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩa mwanya kwa magĩthũrima bajeti ĩno ya thirikari thĩinĩ wa mũkawa ũmwe gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi na Professor Njũgũna Ndung'u nĩgetha gũkorwo magĩtigĩrĩra nĩ makorwo makĩrĩkĩrĩria gũthũrima mendekithia maya ma bajeti na makorwo makĩha riboti yao ya mũthia ĩrĩa ĩgagĩtamanio thĩinĩ wa cikaro iria igagĩkorwo igĩcokereria kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Thengia wa kũmũrĩka bajeti o ũndũ ũmwe na tabarĩra itiganĩte cia thirikari, mbunge ĩno nĩ ĩgĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩmũrĩka mĩtaratara ĩtiganĩte ya watho na mĩingĩ yayo, ĩmwe yayo ĩkĩendekithia gũtabania mogarũrũku thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri. Ũkĩririkana mwaka-inĩ mũhĩtũku President nĩ agĩkorirwo akĩandĩkĩra Speaker Moses Wetangula akĩmũhe mendekithia make ma maũndũ mamwe angĩenda mbunge ĩno ĩkorwo ĩkĩmũrĩka nĩgetha gũkorwo ĩgĩtabania mogarũrũku ma watho nĩgetha gũkuruhania nginyagia atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro kũhĩtũkĩra kũmba wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩgetha kũhotithia atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro gũkorwo makĩmũrĩka thirikari na njĩra ya kĩwatho o ũndũ ũmwe na kũmahe hinya hamwe na kĩgĩna gĩa thirikari nĩgetha kũmahotithia gũkorwo makĩmũrĩka thirikari na wĩra ũrĩa thirikari ĩragĩkorwo ĩkĩruta. Ũngĩ wa watho tũragĩtanya ũkorwo ũgĩkĩrĩrwo mũno nĩ watho wĩgiĩ gwĩkĩra kana kũgathĩka kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra nĩkĩo NGCDF thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri. Ũkĩririkana mbunge ya mwaka mũhĩtũku ĩgĩthiĩ kũrĩkia cikaro ciayo, ĩno nĩ ndereti yagĩkĩrĩirwo na njĩra nene mũno makĩria mbunge makinyitana na kwaria na mwario ũmwe nĩgetha gũkorwo magĩtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF nĩ gĩkũgathĩkwo thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri nĩgetha gĩkorwo kĩgitĩrĩtwo nĩ watho. Ũkĩririkana hau kabere-inĩ igoti ikaru gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa rĩakoretwo rĩkĩruta watho na kuga kĩgĩna gĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩrĩ mũgarũ wa watho kuona gĩtikinyitĩrĩirwo nĩ watho, koguo ambunge aya magakorwo makĩrongoreria gũcokereria watho ũyũ nĩgetha gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩa NGCDF nĩkĩagathĩkwo thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri nĩgetha gũtigĩrĩra gĩtirĩkoragwo gĩgĩcemania na mĩhĩnga ĩtiganĩte toguo twakĩonire kumana na itua rĩu rĩa igoti ikaru gũkũ bũrũri-inĩ.
kigena kingi turagetanya gikorwo gigikirwo thiini wa gatiba kuhitukira mogaruruku thiini wa gatiba ya bururi ni kigena kiria gikiheagwo arugamiriri a atumia thiini wa kaunti ciothe nikio gitagwo GAF undu umwe na kigena gia guteithiriria maseneta kana bunge ya senate kumihotithagia gukorwo igithurima thirikari cia makaunti ona kio magitanya gukorwo nigigukorwo gigikirwo thiini wa gatiba nigetha maseneta makaheo kigena giki gia gukorwo magithurima magavana macio no mamwe ma maria turagetanya gukorwo makiambiriria gwikirirwo thiini wa bunge no wona yacokereria cikaro muthenya wa rucio no ne maundu turagithii na mbere uko tukirumanira na muthenya wa umuthi nigetha gutigirira tuko tukianeria na bunge matiganite nigetha makorwo magitumenyithia mamwe ma maundu maya na njira ndikiru no ria magibangite gukorwo makimakinyaniria bunge wona yacokereria cikaro muthenya wa rucio no kwa ndagika ino gucokia kuri studio Gicimo. Thegio Mwaura Gunya ni undu wa gugututariria mamwe ma maundu maria abunge mabatie gukorwo makiambiriria kwaririria macokereria cikaro ciao muthenya wa rucio. Riboti iyo ya Mwaura Gunya ndirenda twambe tuikirie nayo thiini wa tabarira ya Ndurumeni matũra-inĩ no nigukorwo gicokereria ihinda ritari kunene. Twambe tuhungure kaunti ingi tumenye na kuo maundu maria gariura na njira ihana atia. Kameme TV. The Great Oasis Gardens Nyanyukie ni ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ